Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa Jos Kenya TV o haria ugithinte na mbere kwirorera mohoro maitu kuma nenda-ini kana ceceni-ini itu yo mohoro na uria ugithinte na mbere go subscribe thini wa ceceni ino nani no ugithinte na mbere gukurehera mohoro kuma kuria nenda-ini citu cio kinyaniria na ngihoka ati wi thayo wa mwathani. Riu mwiroreri kwina andu aingi muno na ni andu aingi muno makoretwo makiuria hihi niki gitumi kia mundu gwitwo DJ Fatxo kwaga kunyitwo ona thutha wa andu aingi muno kumuhukumu na gukiuga ati ni agusikire na gikuo kia mundu gwitwo Jeff Mwathi kana gukiuga ati ni akuruhanitio na gikuo kia mundu gwitwo Jeff Mwathi. Ni kuona ati gikuo kiu kionekanire kuhanika thiini wa apartment kana nyumba ya mundu gwitwo Jeff ya mundu gwitwo DJ Fatxo na uguo makiuga ati kana magikorwo makiona yuria are main suspect wa gikuo kiu ni mundu gwitwo DJ Fatxo no gutihandikirio uguo ni undu gutiri unomwe wao wakorirwo akinyitwo. No reke mwiroreri muthenya wa muthi ngwerethere niki gitumi kia maundu maya mothe na tondu story ni ndaihu muno ri ni gukorwo ndakubreakira ngwire ati murugamiriri wa thitango cia muingi kana uria tugikiuga na githweri mukurugenzi wa mashtaka ya umma uria uikaine ta Nurdin Haj ni atareirie gitumi kia ati gutiri unomwe kana gitumi kia uria kuhanikite ati gutiri unomwe wa mundu uria either ni Fatxo kana ni cousin ciake kana ni airitu aria atatu ukiririkane mundu gwitwo Mutanu gutiri unomwe anyititwo na gikuo kiu kia mundu kana gukuruhanio na gikuo kiu kia mundu gwitwo Jeff Mwathi ni tondu wa maundu maya. Riu nigetha ngoro ge break story no thi ni ati Nurdin Haj kuringana na marua maria makorirwo magiandikwo ni monanitie ati maundu maya mothe makihanika kana gikuo kia mundu gwitwo Jeff Mwathi gikihanika mundu gwitwo DJ Fatxo ndacokete gwake ni ati nionekanite na CCTV akiuma thaa 11 muci kana jawa apartment iyo ikaine ta Redwood apartment na oguo ri gikuo kana mundu gwitwo Jeff Mwathi akigwa ati nikura tuika ati andu aya kana cousin uyu hamwe na driver mari thiini wa lift Jeff Mwathi agikwa na kiu nikio gitumia ati niki gutari kuranyitwo mundu toyo no ninge gukerwa ati murango no muhingure wa maundu maya ma Jeff Mwathi kuona ati no magithi na mbere kurehe evidence na maundu ta macio. Mwiroreri macio nimo magitumite mundu gwitwo DJ Fatxo hamwe na cousin hamwe na andu kana airitu aria mari nyumba iyo matanyitwo na hau niho mwiroreri ngwenda tukorwo tukijadiliana thiini wa comment section ukinjira atiriri ni haki au si haki tukiona neka hinda kangi gatari karaya.